Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Anyumba ya Israeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ guoko-inĩ gwaku na twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩaku, gĩkĩ nĩkĩo kiugo gĩaku, na ũyũ nĩguo ũhotani waku. Twĩtĩkĩtie maandĩko marĩa me thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ hatarĩ kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ,
hatari kunyuithio muma ni mundu, hatari gwitigira tondu we wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndaregana na roho wothe wa guthingithia kirio handite. Ndaregana na roho wothe wa kwamurania kirio nyitithanitie. Ngaregana na roho wothe wa distraction thiini kana wa distraction thiini wa kigongona-ini. Na tondu ni uritha he andu aku roho wa ugi no menyo, he andu aku roho wa ugi no tauku, na tondu Ngai wakwa mwathani wakwa ugite to aria magwitaga mwathani uyu magatonya uthamaki-ini wa Ngai. Jehova etikira gukorwo wi Ngai witu. Ni guthaitho thaithagwo, ni kuhoywo hoyagwo, na ni uheanaga. Ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndetikia thayo ni waku na gikeno ni giaku Ngai, na wihokeku ni waku mwathani. Urutani uria twinaguo ni waku wa guguteithia, no ti ugi wa mundu wina mwiri na thakame. Jesu kigongona githeru, reke tuguteithie, reke tukugocithie, na reke tuture tukwihokete thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witu amurathime ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na wega wa Ngai witu umuigane, na kiugo kia Ngai witu kimutongorie maundu-ini mothe ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Aria turanyitanira nao twi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai, na twi thiini wa kiugo kia Ngai kiria Ngai witu atuhete na kiria Ngai witu atumenyithitie wega uhoro wakio, na tugakurana, tugataukwo, tukohiga, na tugacokeria Ngai witu ngatho muno. Mahinda maria Jesu Kristo abatithirio ni Johana, mahinda maria uthamaki wa Ngai waharurukire, no giconfirm ukiuga uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno, muiguagei. Iyo yari confirmation, na andu makiigua mugambo wa Ngai, andu makiona Roho Mutheru wa Ngai aikurukite iguru atarie ta ndutura, akiuga uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno, muiguagei na mwathikage ni tondu wake. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha, na Ngai witu ni ari hinya, na Ngai witu ni ari uhoti. Twi thiini wa tungata-ini uria Ngai atuhete, na twi thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Ngeciria mahinda maria Jesu Kristo arikirie kubatithio niguo aingirire weru-ini muthenya wa mbere o nginya matuku maria aturire matuku 40. Kindu kiria kia mbere gia kumunyitukia ni roho muru, ni daimono, ni ndamathia, ni saitani akimukora weru-ini, akimwira akorwo we niwe muru wa Ngai ri, ira mahiga maya matuike migate nigetha ukiri. No hindi iyo muru wa Ngai ni ikarite matuku maingi muno weru-ini, na nietiririe roho muru, roho wa wara, roho wa uhinga, na wokite na maandiko, wokite na kiugo kia Ngai, wokite na njira ya tari kumiriria aromiriria Jesu Kristo.
Niamuonirie mothamaki mothe mathĩ na akĩmwĩra niĩ ũngĩndurĩria ndu ũngoce. Mothamaki maya mothe mathĩ, nyũmba ici, mĩgũnda ĩno, ngari ici, betha iria ciĩkuo, iria thondeke na iria itarĩ thondeke, nĩ ngũkũhe ũngĩnyinamĩrĩra ũndurĩrie ndu ũngoce. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ũũgĩ ũrĩa warĩ na Jesu Kristo nĩguo ũrarũo naguo mahinda maya, na nĩguo ũrageria kũhũrwo nĩgetha wage kuona kanya. Tondũ nĩ atoririe mũcukani na njĩra ya kũmwĩra nĩ kwandĩke, onake mũcukani amwĩraga no kwandĩke, ũguo no oĩ kiugo. No roho wa Ngai agĩũka agĩtungatĩra Jesu Kristo, akĩambararia Jesu Kristo na akĩra Saitani thiĩ ndiga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũthomete kiugo kĩa Ngai na no tũrathiĩ tũkĩingĩraga level igũrũ mũno ũtaũku-inĩ na ũũgĩ-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, na kĩgeranio no gĩgĩkorwo gĩ kĩritũ. Kĩgeranio gĩaku nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩritũ. Kĩgeranio gĩakwa nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩritũ gũkĩra gĩaku. Bwana asifiwe sana. No harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, roho wa gũkũũrana. Roho wa gũkũũrana nĩguo tũrabatara gũkorwo naguo mũno, nĩgetha rĩrĩ arĩ na ithe witũ ũgakũũranaga maroho, ũkamenyaga atĩrĩrĩ, ona ũthamaki-inĩ wa Saitani rĩ mahũthagĩra kiugo gĩkĩ, ona ũthamaki-inĩ wa nduma-rĩ mageririe Jesu witũ na kiugo gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tũrakinyirie Jeremia 29 na tũrakinyirie mũraini wa 24 nĩ tũrathomire hau. No nĩ kwenda tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 29 verse 23. Laini ĩno nĩ ĩrakuire andũ aingĩ mũno, ona niĩ no ĩranguire mũno, na rekei ndĩmwĩre nĩ wega kũhĩgio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ wega gũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega kũhĩgĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na Ngai amũrathime mũno ariũ na rĩthĩ tondũ nĩ ndakora message nyingĩ mũno, na nĩ wega andũ arĩa othe manyandĩkĩra message matongoretio nĩ George Thiong'o. Message icio ciothe ndacithoma na andũ othe mecirĩtie o ũndũ ũmwe, na andũ othe marĩtie o mũgambo ũmwe, o tũkĩgeria gũthondeka mĩtambo itũ ya Zoom, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ wega tondũ nĩ inyuĩ mũroima na ũhoro, na Ngai amũrathime. Mũrĩithi nĩ akorwo na thĩna tondũ mũrĩithi nĩ mũrĩithi. Hallelujah. Tigai kũmaka na mũtikae kũrwo nĩ hinya, na mũtikae kwaga thayũ nĩ tondũ wa ũndũ. Niĩ ndĩ steering-inĩ na ndingĩmũikia rũĩ, ndingĩgarũra ngari ĩgũthithie rũthĩ, ndingĩhĩngwo nĩ kĩndũ ngũthithie ngari rũthingo, ũcio wĩra ndingĩruta. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ mũndũ mũũgĩ gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrutana kĩngĩ tiga Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo tigai no worries. Sawa. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. No tũgũthiĩ na mbere na ũrutani witũ, na no tũgũthiĩ na mbere na andũ aingĩ mena woro ciao. Korwo mũndũ no atũmĩre woro yake kũrutana ũrutani ũrĩa ararutana, areke ithuĩ Theophilus tũrutani ũrĩa tũrarutana tũtirĩ na thĩna, tondũ na ithuĩ tũtithiaga woro-inĩ ciene. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Harĩ ũndũ ũngĩ mũgũkĩendaga tiga kũigua ũguo. O mũndũ nĩ athiĩ woro-inĩ yake, na onawe ndũrĩtio kũhingũra woro nĩ mũndũ, na o woro-inĩ ĩrĩo rĩ ũrutanĩre ũhoro. Na niĩ woro-inĩ ĩrĩa ndĩ tondũ nĩ niĩ hingũrĩte, nĩ niĩ ndĩhĩte ĩno thogora, tiga kwenda gũka kũingĩrĩra ĩno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ti atĩ ndĩ toro, mũtigecirie ndĩ toro, njũkĩrĩte mũno. Agnes Kimani ndirĩ toro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaigua Mungai Florence, sijalala, mimi nimeamka na sijakaliwa na kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime.
ndona andu makuite ngoro muno haha na nĩ wega nĩ tondũ wa concern yanyu na nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria kwanyu. Ningĩ mĩtambo ya Zoom ingĩenda warie no nyende, ingĩenda ndũkaigue kĩroro iga no nyende. We have all the machineries, tuhana thirikari ĩrĩa ĩkuo. Andũ a Ngai. Haya, ndiramwĩrire mwarie na mũtikae gwĩtigĩra tondũ mwaga kwaria nĩ mũkũhe ndaimono chance. Haya, ndĩ thĩinĩ wa raini ya 23 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na niĩ nĩ ndĩkenagĩra ona rĩrĩa ndĩ kĩgeranio-inĩ, ona rĩrĩa ndĩ maũndũ-inĩ maritũ, no ndĩkenagĩra. Ira ngiumagara ngĩthiĩ harĩa ndĩrathire, igerie niĩ itiagaga barabara-inĩ. Ngũthiĩ na ngagĩkora maũndũ mothe no mega, no ndinathiĩ ũrĩa menyerete gũthiĩ. Na ndaga gũthiĩ ũrĩa menyerete gũthiĩ, ũrĩa ũnjũĩ tigu. Bwana asifiwe sana. Ngĩingĩra gate-inĩ, andũ metagĩrĩra ũrĩa thiaga, no nĩ harakinyire handũ mũndũ nĩ endaga kwĩhũthia rĩmwe. Ndũkanende gũtũra ũritũhĩte, mũndũ nĩ ehũthagia rĩmwe. No ndaingĩra ndĩ hau ũguo gate, ndinamenya nĩkĩ kĩratũmire ndũgame na thĩinĩ wa gate. Ndĩrerorera wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na wĩra ti manyũmba. Ndĩrerorera ngoro iria iturastaga kĩgongona kĩu kĩa Ngai, na kuona kũu nja ya gate tondũ nĩ kũhinge wega. Harahĩtũka andũ terĩ ũguo kana atatũ ndinakĩmona. Marauga hau ndarĩ arakinya, githĩ ndekugĩte nĩ aroka, githĩ ndekugĩte nĩ aroka ũyũ mũthuri. Agĩtangathĩire mĩtambo-inĩ nĩ aroka gũkũ, ndakinyĩte tondũ tũtinona ngari, tũtinona kĩrĩa kĩahĩtũka haha no bikibiki, no bodaboda. No ũcio ti mũndũ agũka na bodaboda ũtukũ. Meguoya aya andũ meguoya mũno. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrĩte ngoro yakwa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Tũringĩra nginya na ndege na andũ menye nĩ tũingĩrire, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ wega kũhĩgio nĩ Ngai, na nĩ wega kũmenya tũtirĩ toro, nĩ tũkĩrĩte. Tareke ngwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũĩ kwĩhitha ta thia, na ti hĩndĩ ciothe nyitagwo. Nĩ tũraga ĩguĩmanagwo nayo nĩ mũrũthi, no ndĩnyitĩkaga. Na rĩrĩa ndĩraiguire meguoya ona matingi andũ aya we, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmoĩ, meguoya mũno, matingĩtĩkĩra. Acio nĩ andũ ake a wĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 29:23 atĩ nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, na magĩtharia na aka a andũ angĩ, na makĩaria ndeto cia maheni. Mwathani arogocwo. O iria itamathire maarie, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wamo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũyũ nĩ ũraritũhĩire andũ aingĩ mũno ngoro. Ũhoro ũyũ nĩ ũratambũrũkire meciria-inĩ ma andũ mũno, na ũhoro ũyũ nĩ ũraneneheire nginya mĩĩrĩ ĩno itũ, na andũ marataũkwo ũhoro wa kũgweta rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ.
ndũngĩgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ ucoke ũingĩre ũmaraya-inĩ. Na he mũndũ ũranjĩrire nĩtũthiĩte wega tondũ ũndũ ũcio tũũtaranagĩria ithuothe, gũtirĩ mũndũ ũikagio na nja. Noguo nĩguo Ngai ekaga na nĩguo Ngai endaga. Ndũngĩona wĩ mũndũ mwega na wĩ mũndũ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ kana maitho-inĩ ma andũ. Ũguo nĩtũgwetete rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na itherũ, nĩtwambararĩtie rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ tondũ tũroima kĩgongona-inĩ tũgacoka tũkaingĩra ũnyui-inĩ wa njohi. Tũrathakĩra kĩgongona-inĩ tũkĩra andũ nĩ kũhunjia tũrahunjia na nĩ kũrutana tũrarutana. Bwana asifiwe sana. Tũraringanĩra itherũ kĩgongona-inĩ o tũkiugaga nĩ Ngai tũrahunjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ othe thĩ ng'ima nĩ magwetete rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ. Waganu ũyũ wa kũgweta rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ nĩ ũtheremete mũno, na itherũ rĩrĩ nĩrĩo rĩrethwo mbeca narĩo tondũ andũ aingĩ marenda kũrĩa kũragwetwo rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ. Ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei tũtige kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ. Na itherũ ti kuga nĩ mĩtheko mĩtheri. Itherũ nĩ kuga wĩ waganu-inĩ, nĩ itherũ wĩ narĩo ndũretaũkwo na ndũramenya nĩ Ngai ũrĩkũ ũraria ũhoro wake. Na Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu, na kũrĩa twanagweta na kũrĩa onaniĩ ndanagweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai wakwa na itherũ, Ngai ũndekere na ũriganĩrwo na ũtharie mehia makwa, ũthambie there na thakame ya gatũrũme. Jeremia akiuga andũ aya nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu, na mekire ũndũ wa ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, na magĩtharania na aka a andũ angĩ, na makĩaria ndeto cia maheni. Ndeto cia maheni nĩ twarĩtie kĩgongona-inĩ. Ngai tũrekere. Nĩ tũhenanĩtie ũndũ mũhũthũ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Ĩgakorwo nĩ maheni tondũ ciĩko itiratwarana na ũrĩa ũraria. Ũgakorwo nĩ kũgweta ũgwetete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Nĩ kũrĩ ndeto iria Ngai athanĩte ciario. Nĩ kũrĩ ndeto iria Roho Mũtheru atũrutaga twarie na tũrutane. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai witũ. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai witũ. Mũraithe witũ Paulo nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi akiuga andũ aingĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari, akĩarĩria kanitha wa Afilipi. Akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ nĩ ĩrekwo ĩtũũre kũrĩ andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai, kũrĩ andũ arĩa marĩ a rũũru rwa Kristo, kũrĩ andũ arĩa marĩ Mwathani arogocwo na hinya wa Jesu witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩhoke Ngai ũrĩa we na tũtige kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na itherũ, tondũ nĩ egũtũrekereria moko-inĩ ma athamaki matarĩ na tha, nĩ egũtũrekereria moko-inĩ ma oragani, nĩ egũtũrekereria moko-inĩ ma ikuũ itaramenyeka ũrĩa itariĩ. Nĩ wanona no kaigua mũthuri oragĩire mũtumia wake kĩgongona-inĩ o marĩ ũtungata-inĩ o bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ Ngai nĩanĩkaga kĩgongona na njĩra ĩrĩa kwenda kwanĩka kĩgongona nayo. Ngai nĩanĩkĩte igongona nyingĩ no nĩ ikuhithanio mũno, nĩ ikuhithanio na ihithanio mũno, na wageria kũruta andũ maũndũ matingĩigua na matingĩnyita. Tondũ thĩinĩ wa igongona-inĩ ici andũ nĩ magwetete rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ. Andũ nĩ maringĩire ciama kuo cia ũrathoni, ciama cia ũragani, ciama cia ũtunyani, ciama cia ũhenania. Maũndũ marĩa mareka kuo nĩ maũndũ ma maheni na nĩ maũndũ mwĩoneire na maitho. Na nĩkĩo mũrũithe witũ Ezekieli aririe akiuga, mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no mationaga, andũ mena matũ ma kũigua no matiguaga. Ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na akiuga banga thama mũthenya barigici tarĩ munĩko kũrĩ
witigithukanie na andu aya kiruka kiremu ari na rithe witu andu akiruka kiremu ti ati matiwe mandiko ni moi mandiko andu akiruka kiremu ti ati tiogi ni ogi na ni mohigireire na nio marĩtie horo wao ni mathayo ati to aria manjitaga mwathani uyu magatonya uthamaki-ini wa Ngai no ni aria mekaga. Bwana asifiwe sana. Uthome mandiko macio wega na ni ukunjira haria mari nigetha andu aya Ngai mateithike ni tondu ni monyuma namo kiroko itanoka kuingira kigongona-ini. Uguo ri ngenda gukwira atiriri rekei twehere maundu-ini mokigu, rekei twehere maundu-ini morimu, rekei twehere maundu-ini ma maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Rekei twehere maundu matari na kiguni thiini witu. Rekei twehere maundu ma kugweta ritwa ria Jehova Ngai witu na itheru. Bwana asifiwe sana. Ni njaragia na andu na ni makite ni atumia ni marugamite wega muno kiugo-ini kia Ngai no kaigua mundu ucio ni arikira kiugo-ini kia Ngai fiu na agakuhe mandiko nafasi nyingi cia Bible kaigua mundu ucio ni akumiriria no agakwira ni Ngai wahonokirie ndutete nda 10 ona mukurikirite kiugo ukaigua uguo tiguo ngienda kuigua. Ukiaga ukaga kuhe kiugo na agakwira uria arenda na uria teithĩtio ni Ngai no agakwira arutite nda 7 na nda ciothe agakwira hatirĩ takinyitie mĩeri 6. Ihinda ria kumbura nĩ rĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno na ndugetigĩre ndukae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe gokire akĩnjĩra Ngai witũ nĩ Ngai. Njongithie mo nĩ thengio nĩ Matthew 7:21-26 gwĩciria nĩ mwanyita mandĩko macio. Nĩ ndehokeirwo kanitha mũnene mũno nĩ Ngai na nĩ niĩ ndawambĩrĩirie na kanitha ũcio warĩ kaunti-inĩ o ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no gĩkũra mũno ũgĩtherema mũno no kĩgĩa na indo ciaguo no ngĩhokera Jezebel wĩra. Ngĩthura turecera wa kanitha. Ndathura turecera wa kanitha ũgĩgĩkũra wega mũno no thutha wa mĩaka 2 turecera nĩ amenyete tuco tuothe twa kanitha, nĩ amenyete wonje wothe wa kanitha, nĩ amenyete ũhũthũ wothe wa kanitha, nĩ amenyete hinya wothe wa kanitha no ndeciragia tũrĩ o ũtungata-inĩ. Atungatĩri onao nĩ mokĩte mũno na ngagoca Ngai mũno nĩ kũhe chance ĩyo ya gũthikĩrĩria andũ othe. Within miaka ĩyo 2-3 mutumia ũcio no mũtungatĩri ũcio atakomete nake na nĩ mwega ambararia guoko ũguo kuinithia place ukona haha ndikuma worship haha ndikuma nĩ tũgũthoma na ũndũ ũcio ũnjũhĩgagia gũthoma ũhoro wa iheo cia Ngai honoku no irahũthĩka nĩ ngoma. Kĩheo kĩa Ngai gĩgatekwo nyara kĩa worship kĩa praise no nĩ ũthamaki wa nduma ũratongoria. Tũgũtaũkwo nginya magũrũ maitũ kũrĩa marũgamĩte
tugutaukwo nginya moko maitu kuria turamambarariria na tuguthomera haha. Bwana asifiwe sana. Tondu andu aingi matahagwo ni kiugo, andu aingi matahagwo ni rwimbo. Tahe mutumia umwe wajirire athire kanitha umwe wainagwo muno kuria, ona ti umwe kaneri, ni atumia hakuhi aingi muno kijira mathia Kariobangi. No kigucukiria giakoragwo kanitha-ini ucio tondu mathiite mari atumia gurubu nene, gurubu ya atumia ta 10 na kindu. Kigucukiria giakoragwo na mutungatiri ucio na kanitha ucio, ukarora kona guku nikuo Ngai ari. Maitho maku ni mekwenda mahonio to ni marwaru matirona wega. Matu maitu ni mekwenda mahonio tondu ni marwaru matiraigua wega. Ni uraigua migambo ingi, ni uiguaga uria mundu igaga atiriri atia nguthire ruhi ngiona tuthumuni. Maitho maku uguo niguo marona. Matu maku ni mekwenda kuhinguka. Mwenye rwimbo ateithirio ni Jesu Kristo, ateithio ni Ngai arekeina rwimbo. Kunura matu, kunura matu, uigue mugambo wa Jesu akiaria. Kunura matu. Urabatara kuigua mugambo umwe, no riu migambo ni mingi. Mwathani arogocwo. Na he rwimbo mwainaga mwe kanitha-ini, kuri na mithano mingi ya andu na ya Saitani. Bwana asifiwe sana. Ithe ndwaririkana uria rwathiaga, ni tukurutwiria. Ngai witu ni atuteithie, Ngai witu ni atuhotanire. Kuona ni ukuona, na nikio Jesu Kristo aragia na ngerekano. Akirio ni arutwo ake, Rabi, murutani, uhena uhoro na ngerekano ni undu ki? Akimera nigetha morora mukaga kuona na muigua mukaga gutaukwo. To ti andu othe mari haha o thamaki wa Ngai, no ni ugi muno na ni uhigiriru muno maundu-ini mo thamaki makihingaga kuria keri kiumia. Bwana asifiwe sana. Na maruta gicunji gia 10 cia kiria andu ugi. Ngai ni atuteithie na maundu mokigu ni mariku, maundu mokigu ni mariku, maundu mokigu ni mariku muru na mwaro wa ithe witu. Ngai witu ni mwihokeku. Taikarathi uguo wiciria atiriri, maundu mokigu kiugo-ini kia Ngai ni mariku. Ngai witu ni toine rwimbo ni Robert Mathenge. Ngoro yakwa nikenaga muno ni ungano wa andu a Ngai. Haleluya. Andika kingi no tukuina. Ngai witu ni mwihokeku. Na ningenaga muno mahinda maria turerutaniria, tondu uhoro urutitwo na njira cia mithemba yothe. Tikuri na mitano mingi ya andu na ya Saitani, no ngoro yakwa ikenaga ni ungano wa andu a Ngai. Na ungano wa andu a Ngai uyu niguo riu Saitani abangeire njama. Bwana asifiwe sana. Ndona twandikirwo raini ingi no ithira, o Kai tuthie tumugose Ngai witu nyumba-ini yake. Bwana asifiwe sana. Ngoro yakwa
nikenaga muno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Ũyũ nĩguo ũngano wa andũ a Ngai, no nĩ mũcorere, nĩ mũbangĩre na nĩ ũthiũrũrũkĩirio. Bwana asifiwe sana. No arĩa maũirigĩire na arĩa maũcoreire, ciana cia natharĩ hĩndĩ mareruta gũkinyũkia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ ma ũkĩĩgu nĩ marĩkũ? Ndũkae kwagaga harĩa ũrĩ. Na ũngĩagaga wĩtĩkio-inĩ waku, ũkoragwo wambĩrĩria kũingĩra maũndũ-inĩ ma ũkĩĩgu. Ũngĩte focus yaku, ũkoragwo wambĩrĩria kũingĩra maũndũ-inĩ ma ũkĩĩgu. Angĩkorwo ngoro yaku ndĩrĩ matua ĩhotaga gũtua, Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku ndĩrĩ ũndũ ĩhotaga gũtua, no ĩtuĩrĩirwo nĩ mũndũ, kana ũthikagĩrĩria mũndũ ũngĩ nĩgetha mume thutha, wĩ maũndũ-inĩ ma ũkĩĩgu. Kaijua nikahigenia ina kĩbungo gĩake. Inayo mũndũ kĩbungo gĩake. Na ũrĩa wagu tũtwaraga wega, na ũrĩa wagu tuonania na Ngai, ũkai tũthiĩ tũmũgoce Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Andĩka kĩngĩ, ũcio ũngĩ nake nĩandĩke kĩu kĩngĩ. Robert nĩambĩrĩirie, Waithĩracoka John Kahege, tũtigĩtie ibungo igĩrĩ, kana nĩ ibungo cigana? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndacereirwo nĩ ahunjia mũno, ahunjia aingĩ. Tũtombe tũine. Nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa, ũrĩa wa thĩ nĩtie ngoro yakwa. Hau ndikĩũĩ wega ũrĩa hagĩthiaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. No tũrathiĩ tũkĩ-understandaga, na no tũrathiĩ tũkĩnyitaga, na no tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo. Ira andũ aingĩ nĩ maragũire mũno, andũ ira nĩ marahonokire mũno o arĩa tũgĩkoragwo nao. Na nĩngenaga mũno nĩ inyuĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ mũhithaga na mũtindĩagĩra ng'ũrũ. Na andũ nĩ maratĩtĩkithio mĩrigo nĩ mũcukani matekũmenya na mategũtaũkwo. No nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa maũndũ ma ũkĩĩgu marĩa matwatakaga meciria maitũ rĩrĩa twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, rĩrĩa tũrĩ ũrutani-inĩ na rĩrĩa tũrĩ ũhoro-inĩ wa ma. Maũndũ ma ũkĩĩgu nĩ gũte muoroto. Ũndũ wa mbere ti gũkorwo ũndũ wĩ gũthoma. Ũkĩĩgu ti gũkorwo ũndũ wĩ gũthoma. Ũrimũ, ũkĩĩgu ti gũkorwo ndũĩ Gĩthũngũ kana Gĩthweri kana Kĩbaranja kana Kĩnjeremani. Ũcio tiguo ũkĩĩgu. Ũkĩĩgu nĩ gũkorwo ndũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũkĩĩgu nĩ gũkorwo ndũtaũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai. Ũkĩĩgu nĩ gũkorwo mũndũ no kĩaheane ũhoro wonie thĩinĩ wa roho ũmume thutha. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Thaddeus, wĩho waragia maũndũ na andũ makamuma thutha mũno. Bwana asifiwe sana. No Biblia ya Gĩkũyũ ĩmwĩtaga Theuda. Rĩtwa rĩu nĩrĩathekirie Reverend Rachel mũno rĩmwe tene ngĩmũhe ũhoro wa Theuda. Atĩ nĩeyonaga nĩ mũndũ ma, nĩeyonaga nĩ mũndũ karahũ, no rĩrĩa anyitũkirio kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩothe kĩamumĩte thutha gĩkĩhurunjũka.
Bwana asifiwe sana. Maundu maria mambiriirio ni mundu ni mathiraga, no maundu maria mambiriirio ni Ngai matithiraga. Ndona ni twaina rwimbo ni rukirite hanini guthira. Aya tareke tuine kibugo kia George Thiong'o. Muthenya wa kiumia ni mwega, ngengere igitana, njukire na andu akwa othe, tukahoe na tugathe Ngai, ukai tuthie. Bwana asifiwe sana. Niho ndatwariirio murigo wathinitie ngoro na mwiri. Bwana asifiwe sana. Njokira habu nawe ni waina giaku. Eni ni mutharaba-ini wa Jesu ndatwarire murigo wakwa, wathinitie ngoro. Ikaikurukia Jose nawe ni wambatia muno riu ndirona. Ikaikurukia hanini. Twehahe njokira habu kibugo-ini kia njokira habu. Ni mutharaba-ini wa Jesu ndatwarire murigo wakwa, wathinitie ngoro na mwiri, na ngiheo muoyo wa tene. Nicio nyona tarĩria ciainĩkaga ũũ, ũkai tũthiĩ tũmũga Ngai witũ. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega, nĩ mũhũthagĩria wĩra. Maũndũ ma ũkĩĩgu ti gũkorwo ndũĩ kwaria ruga. Maũndũ ma ũkĩĩgu ti gũkorwo ndũĩ gũthioma. Ndũkanaigue wĩ mũkĩĩgu kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanaigue wĩ mũritu ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu ũkĩĩgu andũ meciragia niĩ ndingĩhota kũhunjia tondu wa mbere ndiũĩ Gĩthũngũ, ndiũĩ Gĩthweri, ndirĩ ruga njũĩ. Ũcio nĩ ũkĩĩgu. Ũrabatara kũhunjia na rũthiomi rũrĩa waragia. Icio ingĩ ikoragwo ciĩ icio korwo ndũrĩ wamenya. Na nĩkĩo kuona iheo ici nĩ ciahetwo mũrũ wa ithe witũ Paulo. Athiĩ kwa Yunani akaria Kĩyunani gĩgathira. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kwa Ayahudi andũ makorania, githĩ tũtiraiguĩte akĩaria Kĩyunani? Karĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Twaigua ningĩ akĩaria Kĩyahudi. Ũguo ruga ĩkoragwo ĩ basisi, ndũkanamake. Ningĩ akaingĩra kwa Ayahudi akaria Kĩyahudi, ningĩ akaingĩra kwa Aroma akaria Kĩroma. Ayahudi makorania, ithe oka gwitũ ndararagia Kĩyahudi. Andũ a Ngai nĩ kĩriga. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtiraiguire akĩaria na mwarĩrie wa gwitũ? Ũyũ mũndũ nĩ aratũrigithia. Gĩkoragwo arĩ kĩheo na basisi. Nayo ndĩkanagũtange. Ũtahetwo kĩheo kĩa ruga ndũkanatangĩke. Nũngĩkaigua ndũkũhota kwaria tondũ ndũĩ ruga, ũcio nĩ ũkĩĩgu. Tondũ nĩ harĩ na ruga ĩrĩa ũĩ, tondũ agĩciarirwo waragia na moko. Na arĩa maciarirwo maragia na moko Ngai amarathime. No ruga yao ya kũhunjia no mahunjagia na moko macio. Na arĩa maragia tao makamenya na makaigua ũrĩa kũrerwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Maũndũ ma ũkĩĩgu nĩwe kwĩnyarara. Ndũkae kwĩnyarara, ndũkanae kwĩira, ndũkanae kwĩnyarara na ndũkanae kwĩhũthia. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae kwĩira. Ona wĩ gatagatĩ-inĩ
andũ aingĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ gũkĩra hihi ndũkanae kwĩnyarara, ndũkanae kwĩhũthia, tondũ gũkorwo wĩ rebu-inĩ ya maũndũ maya mokĩgu. Ndũkanae gũthario meciria maku nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arondeithia. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũngĩ wokĩgu nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano. Ũndũ wokĩgu ũrĩa ũrakarĩtie Ngai mũno nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano. Na nĩ kũrĩ andũ mainamĩrĩire Ngai ya mĩĩrĩ. Nona mwĩrĩ ũyũ ndiũĩ kana nĩ tũkũnyita. Ũgakorwo nĩ ũinamĩrĩire mwĩrĩ waku, yani nĩ wĩyendete mũno. Ũhana tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũru na ndũkore kanitha, nĩ waigua. Ũhana kanyau kana, kanyau katoto. Kanyau katoto ukikangalia mzuri kenda gũikara hau gĩtĩ-inĩ gĩkunĩte nĩ gũcaĩra mwĩrĩ ũyũ. Ndĩrageria kũrehe kaũndũ karĩa kangĩtũma understand ũrĩa ndĩrenda kuuga. Mwĩrĩ ũyũ ndũikagia ng'aragu-inĩ, nĩ ũmenyagĩrĩra mũno ndũkahũte, nĩ ũmenyagĩrĩra mũno ndũkahĩe nĩ riũa, nĩ ũmenyagĩrĩra mũno mwĩrĩ ũyũ ndũkae kũnyota, ũikaraga hau ũmenyereire mwĩrĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ magakorererwo meyendete na mendete mĩĩrĩ yao gũkĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ ya Ngai, na wataũkwo nĩ hekarũ ya Ngai, bata nĩ kũmĩiga ĩrĩ theru. Bata nĩ kũmĩiga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na mwĩrĩ ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũkumĩtie, mwĩrĩ ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wendete, tiga kũũnengera mothe, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo wĩriragĩria gũtharania, mwĩrĩ ũyũ noguo wĩriragĩria kũiya, na mwĩrĩ ũyũ no ũrenda kũhiũha na ũkenda kũhora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ harĩ mũrata ũmwe wa Reverend ndarekaga andũ maarie, ndarekaga andũ maarie. Tũmwĩtaga chairman na no mũrata wa Pastor Dan, Bishop Daniel Karanja. Bishop Daniel Karanja mũrata wa magegania mũno. Ndajũĩ ndarĩ anyona, no nĩ aceririo kũrĩ niĩ nĩ Bishop Karanja. Nokire kũhoya kĩrĩra, no nĩwe ũkire gũkũhe. Na nĩ kũrĩ andũ o wagweta point ũguo noguo ngwĩcirĩtie exactly. Nduonaga nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩra atĩrĩrĩ, na wĩ smart mũno, wĩ smart Bishop, kana wĩ smart. Bwana asifiwe sana. Benedita Ndegwa na Mary Ndirango wĩ smart. Mary Ndirango agakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩmũhũthagĩra to mũtikũigua. Rĩu ũrona ĩno nguo, ũrona ĩno yũngĩkĩona iria ciĩ ndiro wama wĩna kĩratũ gĩthaka, agakwa ona to gĩkĩ tu, we iratũ ndĩna nyingĩ ciũkaga na kĩbeti kĩhanaine na mũcibi we
ni ndire kahutho guo reciria ni kule mendete miri yao na mendete kuganwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mokigu maratũma tũhutatĩre Ngai, na nĩ maũndũ maku we mwenyewe na mwĩrĩ waku, na nĩ tũbatiĩ nĩ kũmeciria na kũmamenya nigetha tũtigakorwo twĩ orodha-inĩ ya andũ arĩa kĩgu arĩa marakarĩtie Ngai na ũrimũ. Haya, mĩarĩrie-inĩ rĩ, ũrimũ wa mũndũ nĩ ũmenyekaga, ũgĩ wa mũndũ nĩ ũmenyekaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kwaragio ũndũ ũkaigua andũ othe moiga mũndũ ũcio nĩ aria ũndũ mũũru mũno, nĩ ũkĩgu na ndũrakenia Ngai. Maũndũ mokigu marĩa mekire kũrĩa Isiraeli, tareke ngwĩre nĩ tũkuma rebo-inĩ ya kwĩgũtha gĩthũri, nĩ tũkũnyihio nĩ Ngai. Na ndũkende kũnyihio nĩ Ngai, wĩnyihĩrie Ngai. Tondũ wanyihio nĩ Ngai ũkũgererio rebo-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Ayubu. Ĩtĩkĩra we kwĩnyihĩria Ngai gũkĩra kũnyihio nĩ Ngai. No nyite kiugo kĩu, tondũ kũnyihio nĩ Ngai ũkũgererio process nditũ mũno ya mũndũ wetagwo Job. Ayubu kwa Kiswahili, nĩ ithuĩ twaragia Gĩkũyũ original Ayubu. Nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Ayubu mwĩro wake wa ngoro na mwarĩrie wake nĩonaga nĩ mũndũ kũrĩ, no mwĩrĩ ũyũ ũngĩtĩĩa naguo nĩ ũcong'ihagio nĩ Ngai nigetha ũgatiga gwĩtĩĩa na mwĩrĩ. Mwĩtĩo ũngĩambatĩra mũno nĩ ũharũrũkagio mũno. He kiugo hũthagĩra kĩa mũthĩni mwĩtĩi. Mũthĩni mwĩtĩi no wĩcirio nĩ mũndũ ũrabatara ũteithio waku, no akũheaga condition cia ũrĩa kwenda gũteithio. Nĩ mũthĩni no nĩ mwĩtĩi. Na andũ acio nĩ aingĩ, andũ acio nĩ aingĩ na nĩ makũrigicĩirie nginya ona arĩa mũceranĩirwo nao. Ũthiaga kwĩra mũndũ ngwenda gũkũigĩra biacara ya kwendia scrap waigua ndũkũiga ya matharũ ikara, no akwĩra nĩ ndĩ wa mũndũ wa gũthiĩ kũu gũikara mascrap-inĩ. Rĩu ũretĩĩa nĩ tondũ wĩna mbeca na nĩ mũndũ kwendaga gũteithia, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩtĩaga. No mwĩtĩo wa mwĩrĩ nĩ ũkĩgu mũtheri, nĩ ũrimũ mũtheri. Nĩ njũĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo ũkĩenda gũteithia iyo sister ũkamwĩra na rĩu rĩ, tondũ manĩũĩ gũtuma itambaya rĩ, ngũgũrĩre cerahani. Waigua ndũkũnjigĩra mbĩrũ rĩ, ikara na mbia ciaku ndũkone ta ũrandeithia. Nĩ mũthĩni mwĩtĩi na mũciaranĩirwo nao. Ona nĩ kũrĩ ũngĩ kũhũragĩra thimũ ta rĩmwe rĩngĩ nĩ njiguagĩra mũtumia wakwa tha, nĩ harĩ ũmwe hũragĩra Reverend Richard Makau, ciana ciaingatwo thukuru, na ndũgaikare ũtoete thimũ we, ndũgaikare hau ũtoete thimũ. Ndakũhũrĩra ndakinya thukuru nginya ngĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ ciao nake, na nĩ gũteithĩrio ũrateithĩrio mwana. Maũndũ mokĩgu nĩ maingĩ marĩa matũrigicĩirie na nĩ mokaga marĩ ũrimũ mũtheri. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanekora hatĩka-inĩ, mwaigua mũtikũndeithia mũtitige kũndeithia ngue. Kwanja rĩu mamu wanyu aigua ngue, woi mũiga mwana wakwa kue na iga nĩ egũkua, mũgatwarithia ũrĩa kamũte na mũtikararia mũciari. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ, tondũ Isiraeli nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu. Nĩ kũrĩ andũ mambararagia ciana ciao. Ndũkanambararie mwana waku kwĩ Ngai, agagwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe thitũke. Ndũkanambararie mũthuri waku kwĩ Ngai, macio nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu. Ndũkanambararie mũtumia waku, mwambararie kũrĩ Ngai, macio nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu. Ndũkanambararie bishop waku kana bishop waku kwĩ Ngai, ambararia Ngai ithenya-inĩ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ manambararia aciari ao, kũrĩ aciari manambararia ciana ciao, nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe o andũ njũĩ marĩ na kana kamwe ga kairĩtu, na marĩ ahonoku mũno. Mũthuri ũcio arĩ mũhoi Ngai mũno, mũtumia ũcio arĩ mũhoi Ngai mũno, na marĩ na kana kamwe tu ga kairĩtu. Na gagĩkorwo kairĩtu kau nĩ kanyuaga bangi, ona geka apostle. Gagĩkorwo maũndũ marĩa mekaga aciari matiũĩ, andũ a itũũra matiũĩ, andũ a bamĩrĩ matiũĩ. Ndakũhe ũira wĩho, mwana ũcio nĩ niĩ ũkire kwĩitũrũrĩra kũrĩ niĩ. Ona akĩnjĩra ũndũ kũrĩa njatha-inĩ ndarũgamire na gĩtĩ, tondũ oĩkaine nĩ mwana wa apostle. Akĩnjĩra kwĩ hĩndĩ atuĩkire addict na bangi, anyua mĩthogoto ĩrĩ ũũ. Akĩnjĩra ndarĩ akoma gwake gũtarĩ bangi, gũtarĩ njohi, no hĩndĩ ĩyo aciari marambararia mwana ũyũ ta Ngai. Mũrekie ena maica make, mwĩrie mathĩrie muoyo, we nĩ muonetie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ Ngai wahonokirie mwana ũcio, Ngai kũmwĩhonokeria. Athire akĩra baba wao nĩ arĩa agucia bangi. Baba wao akĩambĩrĩria gũthioma, tondũ oĩ nĩ maheni, oĩ nĩ mũirĩtu mwega, tondũ akinya nĩ kanitha gũthambia itĩ, ona ũkarigwo bangi igucirio thaa cigana, njohi inyuirwo thaa cigana. Wahota kwambararia mwana ũkorwo nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu ũreka, wahota kwambararia mũthuri ũkorwo nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu ũreka, ambararia Ngai. Akorwo maũndũ marĩa marekanio na gũkũ hitho-inĩ matirandamana na ũrĩa we wĩtĩkĩtie na ũrĩa we ũĩ. Tigai kwambararia ciana cianyu cianake na cia airĩtu, nĩ mũrambararĩria mĩhianano hau. Na andũ aingĩ maiguaga arĩ ruo na arĩ thĩna kwĩrwo atige kwenda kababa na kamamu na atige gũgatũrĩkia. Kababa karĩtuĩka kĩbaba, kamamu karĩtuĩka kamami gakĩongithie. Nĩ haku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twĩkĩte maũndũ ma ũkĩĩgu ma kwambararia kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩ hakuhĩ na ithuĩ. Maũndũ ma ũkĩĩgu ma kwambararia ciana citũ, maũndũ ma ũkĩĩgu ma kwambararia athuri aitũ na atumia aitũ, maũndũ ma ũkĩĩgu ma kwambararia anene aitũ. Nĩ twĩkĩte maũndũ ma ũkĩĩgu makĩrakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Nduonaga nĩ kũrĩ andũ matahotaga gũtua matua mbere ya CEO, mendaga gũtua matua na FIFA ya CEO manyarire andũ, tondũ nĩarenda gwĩtua mwega. Ũcio nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki.
Bwana asifiwe sana. Watu wa gutwika njamba, twika njambaki. No andu ni makuithĩtie mũrigo matarataũkwo nĩ ndaimono, na tũrĩ athia rũgendo. Ndwĩũĩ wĩ bara-inĩ wĩũ, ndwĩũĩ wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ wĩũ, nĩ ũthikagĩrĩria. Ona no ũthiĩ ũkore kiugo kĩa Ngai gĩkĩhũrwo handũ ũremwo nĩ gũkĩarĩrĩria tondũ andũ matikũĩ ũguo, tondũ nĩ ũreira. Ũngĩira ũrĩ lebo-inĩ ya ũndũ ũyũ wa ũkĩĩgu, tondũ Ngai ndakũmbĩte ũkeira kana ũkeyaga, na weira nĩ ũcokaga ũgetaũkwo na ũkemenya. Ndũkahane mũriũ wa Jonathani wetagwo Mephibosethu. Nĩ agĩrirwo na kũrĩa aikaraga, acoke ũkĩmethĩini ya mũthamaki kwaria ũhoro wa ngui nguo. Kaĩ niĩ ndario ta ngui nguo ĩ? Kaĩ Bwana asifiwe sana. Nĩngenagio mũno nĩ rũgano rũu rwa Mephibosethu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wambararĩtio ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo, tiga kwĩira wĩ thĩinĩ wa ũhonokio. Rĩu niĩ ngũkiuga atĩa rĩu niĩ, ona ndiũĩ ũrĩa na ngwĩra andũ. Niĩ rĩu nĩ ndatuĩka archbishop rĩu, nĩ ndatuĩka bishop rĩu niĩ ngũgĩ. Tiga kwĩnyarara. Kwĩnyarara nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu, kwĩira nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu. Rĩu niĩ ndigwĩkaga ũrĩa ndĩroiga. Ndiũĩ kana andũ aya nĩ megũthikĩrĩria. Ta kũrĩ mũtumia ũmwe okire akĩnjĩra nĩ enda kwambĩrĩria kanitha. Ngĩmwĩra kanitha rĩ, nĩ wendaga humble beginning. Ithuĩ twambĩrĩirie nyũmba ya two bedroom. Are you serious? Are you okay? With 2 people only? Gima twambĩrĩirie tũrĩ erĩ na mũtumia wakwa. Wow, that's great, very amazing. I can't do this. Ndingĩambĩrĩria ũguo niĩ, ona ũmũthĩ ndarĩambĩrĩria, nĩ mĩaka 10 mĩthiru. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu, ihinda nĩ rĩkinyire, no ndũrarĩtaũkwo. Ona thiĩ gũitĩrĩrio maguta mũkawa-inĩ, ngĩmwĩra kũu gũtirĩ kĩgongona gĩkuo, mwarĩ wa ithe witũ. Hakuna madhabahu iko mahali pale, na ndigoka kĩamũro gĩaku, na tũtirĩ ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Tondũ eciragia na kĩrĩndĩ kĩngĩ kĩmumĩte thutha. Ndũngĩambĩrĩria kĩgongona na roho wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩtĩo nĩ ũndũ wa ũkĩĩgu ũrarakaria Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ nĩ mekire maũndũ ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, na magĩtharia na aka a andũ angĩ, na makĩaria ndeto cia maheni. Mwathani arogocwo. Ngai arondeithia ndikanarĩrie mũndũ ndeto cia maheni, ndikanarie ndeto cia maheni. Na Ngai atũhonokie maheni-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarie ndeto cia maheni. Ndũkanatongorio nĩ maũndũ ma ũkĩĩgu. Na ũkĩĩgu wa mbere waku we ũkĩĩgu waku wa mbere nĩ kwĩira na kwĩnyarara. Cio nĩ ũndũ wa ũrimũ, ũreira nĩkĩ? Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩira,
ndukae kwihuthia ni maundu mokigu, ndukae gwitia ni maundu mokigu, ndukae kwambararia muthuri guo kwi Ngai ni undu wokigu. Na ndugu matienda kuigua thuri o makihutio kana atumia o makihutio kana ciana ona no more kanitha. Ndugu na matienda kuga sisters ciao na brothers ciao ikihutio no mathame kanitha rucini we. Urahutia my brother na niwe ndia na niwe nyuaga. We ndukere my sister go no menye uria tuteithitie. Akiriwe tiga ni my sister ri. Ithu tutangikire hau turi. Ciana ciakwa tiga ni my sister itangia githomire. Tiga ni my brother itangia githomire ni Ngai wa muhuthirire. Nawe menyerera ndukae kuninithio narua ni andu aria unyitagirira magikwambararia ta Ngai, tondu kanua-ini kao kaihurite rugoco rwaku, na rugoco rwaku rungitherema muno rugithie Ngai agocwo tunua-ini twa thiini aya na andu aya unyitagirira andu a Ngai niguthenga guthenga we uthiage to kire kigiragia Ngai agocwo ni guthengio githengagio. Bwana asifiwe sana. No ndu ingi ni mendete kwambarario muno, nikio gitumaga wone andu ona magika maundu mokigu ukahurira iyo sister thimu we abui bitu andu maraiga ate ku itura riu andu maroiga nowe andu ri andu maragwitigirire andu ni mendete tundu tu ni tundu tuokigu. Bwana asifiwe sana. Nindathekagia mai oife digitugerete gacira kangi tugirie gathathigi manona muci uyu miaka itu yo nyinyi bitu ri to tucerete na ciana cia muci ucio mamu wao fa family yo ni arwarire na kirwara muno hindi ndwari ni cietigiritwo muno. Ritu tugiceraga na iritu aku na anake aku turi andu anyinyi muno. Twitu mwana turi twahuragwo mbica twikite o ni watuona na no ngenaga tondu andu acio no makoragwo oro-ini uguo ni wekira muhuri uria ndiroire. Tugigitwo harambe tuthii tuthondeke itiku na tukihaririria harambe na tugetwo ageni a gitio. Muri tu turacera nake umenye ni wa age itu na ni miaka ya 22 21 na nore turi mugeni wa gitio riwe riu ni miaka ndira kuhoro wa miaka 30 mithiru kana miaka 32. Bwana asifiwe sana. Nidirikanaga twina aria twari nao ithe wa cotha ni njuye woro-ini magondu twi harambe-ini iyo twari teraini andu marute mbeca hindi iyo na gutiari noti ya ngiri noti yari iguru muno ni ya 5 ni ndire wa ndagika 8 ndi wa tene uguo ndubatie kunjira ukaruta ciringi 5 tani ni ndikana ndaruta ciringi 5 cikiaga kugwetwo haria kiondo-ini ngiuga kaba kwiaria kiina rwa bendi githai kiriki mandu na gweta ciringi ciakwa 5 ndaruta ona mwanake oni aruta ciringi 5 karuheni ukaruga mogu ciringi 5. Bwana asifiwe sana. Ni tondu ni urakura na ni haraga mundu ngirenga hea cia spirit ya pride. Bwana asifiwe sana. Uyu nginake ni aruta na andu mararuta mana 5 2,000 no wewe yumia na ciringi cia 5 tondu cio wina cio no reihuria nicio no riu thina ni riri ni urenda itigirire ni cia tangatho andu aya maigue nginya ukamoragia ndaruta ni mwaigua mbeca iria ndaruta tondu ni yo lefo yaku. Bwana asifiwe sana. Nginya ukoragia andu mamakio niwe andu mamakio ni nie andu marigwo kadeno kai irutaga mbeca ku na ni Bwana asifiwe sana.
tumite o kundu ari na ithe witu tumite o handu hindi nyengeto box ira ruga mogu a flow alafu sokerege gutangatha ciringi ciakwa 5 ucio MC onake ni okite muno na hindi ni rikare kwa riothe rimite thutha munene wa waruta 5 ciringi ti ciringi 50 ni ciringi 5 cia Kenya sawa ni MC yaga icia kwa ici akoya kinyo na cithano agaikaniri akiaga gutangatha ciakwa ngoma ciakwa ndona tangatha ndarugamire hau kando. Bwana asifiwe sana. Toni urenda uiguike Ngai witu ni mwihokeku ndukanae kwinyarara kana kwiyira no gatagati-ini kondu uyu menyerere muno roho wa mwitio ndugakwa ataka ona NGO wanaruta mbeca ciaku kanitha-ini ukoria kana nĩ itangathirwo ni maramenyire nyina wa Muchai ena andu kuria Ruraya ati urarugamire na mbeca cigana mathi ndirakwira ndirarugamire na 120 maroiga ate maroiga we ni waciarire wega ndakwira makugathiriirie ku wandungirwo kundu makuhoeire mahurire ruhi makena na ta nyina wa ng'ani uria wana haria kiandari anjiririe muririkanira mwari no ugerie kumwita okay. Bwana asifiwe sana. Twanekora hatikaine ya maundu mokigu no mandiko moigaga riria tutoi tutiuragio no ruto ni tumenyete nikio turathoma na tugathikiriria na tukaima wanekora nawe hatikaine iyo. Bwana asifiwe sana. Nigwiraga he mwanake watuheaga jini wetagwo Magondu no ruthina wa Magondu egutinda murorete andu-ini kijini kinene gukuge kigabis tondu baba wakire mbere arutaga wira na tua uguo jinsi kwa uciari nyingi acoke muthie nake handu tondu we na 2 kana 3 kana 4 mwikirite nguo ciake inyothe no egutinda uguo Magondu wako umenye we urekira umuthi rucio ri he mundu ngihoete mubuto ucio kana mutia heanaga nguo kwanyu itura na tondu uraigua niria muri kagathaje muri njira ndimunie kwa Magondu gwitu na kwa Magondu ni ta kuma Ruiru nginya Muthaiga no ndari andu aria kwiyendithiriria no gundi mwiyendithagiriria hari inyu andu akwiyendithiriria biu kwaja wakora wina kanyamu ungihe gacati kamubuto egutigira ni twagia ndugu ona haria muthuri murata wakwa witagwo Mathu Safi wa Kiambu agenagia muno tondu he hindi arugamiriirie uhiki akirikia kurugamirira uhiki sadi iyo ndari kwa urucini thuti iria ararugamirire nayo uhikire hethi nayo kanitha na ni aratakwa thio no muthi ni ndumureretwo kumwe no ndu mekuraihu. Bwana asifiwe sana. Tondirado nawe kuona kana ukirioku Ngai ni atuteithie ndukanae kwiyira na ndukanae kwinyarara uthamaki-ini wa Ngai ndukanae kwiyaga. Bwana asifiwe sana. Ni waigua mundu wa Ngai ni waigua ndungata na ngombo ya wira wa Ngai undu wokigu wa mbere ni kwiyira kuona to tangihota athikira Ngai hidio kaitu iguo ni ihuragwo thuti riu mangiritu ajikuroria ati ithu tukiria ria twahuraga mibuto gwe ya jini ugacoka ukamigana haha uguo piro-ini ugakomera ugiukira ukona ni tahure bathi kawewe wale thuti iyo igugikara na mieri igana ona tari yahuru. Bwana asifiwe sana.
roria kuhuru tawe utakoretwo mukihura cati yo haha kana kiria na guku moko-ini ukaribariba ugekira titari hure niona ta ugithekie mundu Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ ũndũ nĩmekire maũndũ mokĩgu thĩinĩ wa Isiraeli na magĩtharia na aka a andũ angĩ ona makĩaria ndeto cia maheni o iria itamathire marie makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wamo ũguo nĩguo Jehova ekuuga rekei twaũre o mwĩrĩ tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rekei tweherie ũniĩ thĩinĩ witũ tweherie o mũndũ thĩinĩ witũ tũtongorio na tũrĩithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ndoima haha gũcoka njatha-inĩ ngũthiĩ njatha-inĩ nĩgũkorwo ndĩkuo nginya gĩthaa gĩa thaa 5 ndigũkĩria thaa 5 mĩrĩ ĩno no ĩnogaga ũguo ngũkorwo ndĩkuo nginya thaa 5 na woka thaa 5:30 wanjaga ndũkambĩrĩrie kũnegena woka hĩndĩ ĩngĩ ningĩ nĩ ũkangora. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ ngũroka kuo. Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twathoma Jeremia 29 verse ya 23 nĩyo tũgũcokagĩra rĩu twĩkindĩrĩte na nĩ twataũkwo nĩ maũndũ mokĩgu nĩ marĩkũ maũndũ morimũ nĩ marĩkũ na ũrimũ mũnene mũno mũhonoki kana mũndũ wa Ngai ekaga nĩ kwĩira na kwĩnyarara ndũkae kwĩhũthia rĩngĩ tondũ mũthamaki ũrĩa umĩte thutha nĩ njamba ĩrĩ ũrũme Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũnene wa nene. Haleluya. Tuonane hwaĩ-inĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ njũĩ ndungata ya Ngai no ĩreharĩrĩria na nĩ ekũingĩra kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu ndaria wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ na ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe na mathĩna mothe ndamũtigithũkania na maruo mothe mĩbango yothe ya ndaimono rũcinĩ rũu nĩ ndamĩbangũra ndamwĩtĩria security njega na ndamwĩtĩria security njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka cianyu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩhothi yanyu arĩa mahũthagĩra paybill number ndaria kĩrathimo arĩa mahũthagĩra namba citũ cia thimũ kana account number ya kanitha ndaria kĩrathimo arĩa mehokekete na icunjĩ cia 10 ndaria kĩrathimo mĩhothi ya kawaida ndaria kĩrathimo arĩa mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ na mahoya kũndirĩra na mahoya na kũnyitĩra na mahoya ndaria kĩrathimo wĩyo twĩkĩte gĩtugĩ kĩega kĩa wĩra wa Ngai. Ngai witũ akũririkane na kũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen. God bless you.
mwĩroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩke rĩtwa Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kuri andũ mangĩkuonera kũraihu moke magĩgũciragĩrĩra ũrĩ ũkũharagana na ndũĩ kwĩ mũndũ ũgũthũire na ngoro yake no akinya harĩ we mamu nĩ ũndathimaga, bishop nĩ ũndathimaga. Koguo Ngai arotũhe ũũgĩ. Ngai witũ tuwa kwĩji contradict. Ngai ũigo nĩũ na ngwĩraga kaingĩ umuthi ũngĩtũmwo kũrĩ we niĩ ndigũtũmwo kũrĩ we kũrĩ ũhoro ũtahetwo nĩ Ngai. Niĩ njũkaga gũgũconfirmĩra ũndũ ũrĩa Ngai akwĩrĩte. Koguo Ngai witũ nda surprise. Gwa Ngai gũtirĩ surprise. Rũciũ nĩ ũkahĩa mwana. Ĩkoragwo ĩ confirmation. Tiga kwaganaga. Ũngĩhota ũtigage kwaganaga. Kenagia Ngai. Tũra ũkenetie Ngai. No tũrĩ ũtwaranĩte na Ngai. Tũra wĩkĩte ũrĩa Ngai endete. Ũrĩkuonagĩra maũndũ maku nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Onaga na agatorania na akamenya. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mahĩngĩcĩtwo tondũ nĩ wathiĩ kwĩ divine athiĩ agakuonere maũndũ. Ũkiuma kũu ndũrĩ ũndũ ũkwĩmenya. Ũkiuma kũu ũhĩngĩcanĩte. Ũkorwo divine makũhũthĩre kĩmwĩrĩ. Tũindo twaku tuothe matong'ũrie. Tiga ũguo nĩcio ciothe nĩ cikare. Moka marehe njatũkano yaku na ũthamaki wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Atĩ ũrĩa thũ yaku irathiĩ na mbere gũkũhinyĩrĩria ũrathiĩ na mbere kũrirũka. Nĩkĩo ngwĩraga ndũkae kũriganĩrwo rĩrĩa thũ ciakũhũra, wambie gũconcentrate na thũ ciaku. Theophilus TV, mũrata wa